Nĩ mbica cia marũrũ marĩa maraire borithi-inĩ no mwena wa Kanu Street Naikuru irathiro, maabitha a borithi makĩhũthĩra hinya kũingĩra nyũmba-inĩ ici. Kuringana na Aikari ya borithi no maabitha a borithi kuuma ceceni ya Bondeni makoretwo makĩmagagia kwa ihinda na ciĩgwatio cia gwethana na indo cia ũici. Tarĩu niĩ ndeire thĩiniĩ niĩ hwaĩ ndĩragũthĩirwo mũrango kumbe ona to gwakwa kũratuirwo ngĩti ĩratuo mĩini ya korido ĩratuo majirani makwa mothe nyũmba 8 iratuo TV yakwa ndiũĩ kũrĩa ĩrathire tondũ marani haracire jirani ciakwa ciothe turanyitwo tũrĩana tũrĩikio ceceni ndĩracoka kwĩrwo gũtirĩ TV gũtirĩ kĩ nginya mwana wakwa areire kwa jirani kwambĩrĩirio Januari nginya rĩu o mweri o wiki igĩrĩ wiki ithatũ thigari citumagwo kũndũ gũkũ igoka kũingĩra nyũmba ikĩbunjaga ikĩhũraga ciana ikĩmanyitaga ikiuga kwa indo ihithĩtwo gũkũ na ithuĩ gũkũ tũtikaraga tũrĩ atumia ona tũtirutaga biacara athuri aitũ nĩo mathiaga mawĩra. Aikari aya nĩ matetete mũrutĩre wa wĩra wa maabitha aya na arĩa makoretwo magĩtabania mũngũrũri ũyũ matarĩ na nguo cia wĩra. Ithuĩ tũikaraga twĩna guoya tũkĩmenyaga no tũrĩkorwo atĩ kũrĩ ciana citũ irakorwo gũkũ ikĩragwo nĩ maraiya nĩ mareka atĩ na ciana citũ citiyaga tondũ nginya ciana citũ nĩ gũthoma ithomaga. Rĩu tũrenda atĩrĩrĩ thirikari onayo ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ yũke tũteithĩrĩrie tondũ ithuĩ tũtirĩ a Kenya ithuĩ tũgwĩcia tũikaraga Uganda gũkũ nĩ Uganda kana Tanzania gũkũ ti Kenya tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũikaraga nyũmba ĩrĩa ũrĩhaga na ndũrĩ na ndũrona toro ta niĩ ira gũkũ ndaire ngĩhũrwo makobi nĩ thigari ngĩũrĩria ciana ciakwa ngĩmoria atĩrĩrĩ nĩkĩ mwoka kũgĩra ciana citũ nĩkĩ ciana citũ imwĩkĩte oka matwĩraga tũhũrĩre Uhuru thimo amenye ũrĩa gũtũteithia gũtirĩ kũndũ tũkũmatwara ta hwaĩ mũthigari ũcio arahũrire ciana arahũra nginya maitũ wĩ haha ũguo wa borithi tũria tũnyitĩrĩire nyũmba ici ciothe nĩ thoni mũno atumia gũtuĩrwo nyũmba mokaga kũnyitwo menjaga mũtumia wena njiarwa ciake nyũmba gũkua atarĩ nginya na nguo ya thĩiniĩ nĩ thigari na wamoria tikĩ matirakũhe ihinda rĩa kwĩji explain atĩ nĩ metirwo. Rĩu nĩ morĩtie ũtongoria wa rũhonge rwa ũgitĩri na wathani wa matũra mwena ũyũ kũrũmbũiya mateta mao. Hoya thirikari ĩingĩrĩre gatagatĩ na matũteithie tondũ ithuĩ harĩa tũrĩ no Ngai ũgũtũteithia. Ciana ciakuo ciathiĩ bode o 10,000 o mũndũ matirĩ na mahĩtia marandĩkĩrwo na 10,000 o mwana akaruta. Rĩu ithuĩ tũrenda kũria atĩrĩrĩ twĩthũkũmagĩra borithi kana twĩthũkũmaga tũthomithie ciana citũ kana twĩthũkũmaga tũhe ciana citũ gĩa kũrĩa tũrenda kũria ĩyo kana nĩ haki. Kwĩ mũthenya wa ira rĩ o nyũmba gũkũ nĩ kwaingĩrwo na nĩ tuonania nyũmba ĩrahũragwo na tarimbo ĩkaringwo na tarimbo ũguo rũbaũ rũgatũka makaingĩra thĩinĩ magakora nginya ciana cia airĩtu cienjaga ikomete mũnjĩre kana kĩu nĩkĩo kĩhoto. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ kamanda wa borithi wa Naikuru ya irathĩro Helena Kabukuru na ũrĩa ũrĩtie Aikari gwĩkinya wabici-inĩ yake kwandĩkithia riboti. Gũtirĩ na mũteteri thirikari mwĩkũ moke mũtwarĩrĩrie tondũ nĩma nĩtũromĩra nĩtũrona haha hatirĩ na haki na nĩtũkaigua ruo mũno ngoro ithuĩ tũkĩmenya thirikari twamĩthurire nĩgetha tũcungage thigari ihetwo wĩra wa gũtũcunga no ti wa gũka gũtũnyarira ũtukũ igĩtũiyaga nginya mathimũ ikĩraga nyũmba kũbunja mĩrango ikĩhũraga ciana na kwĩna ici kwĩna andũ marabunja sheria kũrĩa nja. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.